Teresa mamake Mũraya nĩ atigĩte yake nyamamakĩte na kũrigwo rĩu nĩ marore nakũ thutha wake kũrekia post ĩmwe arutĩte kĩremba arĩ mũthaka mũno. But before ngũmenyithĩtie ici, tũrende twĩngĩ rĩkĩtie kwĩyumĩria na kũgegia Akenya na mafans thutha wa Carol Kim na Karangũ gũcokanĩria na gũtiga mafans makenete mũno. No nĩ thutha wa Karangũ kũrekia post ĩmwe ĩquote ũrĩa andĩkĩte page-inĩ yake ya Facebook: "Trust me, you inspire many people around you. You don't even realize how much of a difference you are making to this world." Post ĩno ya Karangũ arekirie mathaa manini tu thutha wake gũtũngio irumi mwaki agĩkuruhania na ndeto ciĩgiĩ SHA, na hau mafans nĩ maigĩrĩte thĩinĩ wa comment section yake kanini na kanene matongoretio nĩ Carol Kim, and these are some of their comments. Sawa Waziri. Na fani ũmwe nĩ acokeirie Carol Kim handũ-inĩ ha Karangũ na kũmwĩra, "Carol Kim, now that's how women should be addressing their husbands. Kudos Carol." Yani hii video kuboost morale ya Karangũ Mũraya. And now back to Teresa. Teresa nĩarekereirie post page-inĩ yake ya Facebook arĩ na njuĩrĩ after kũruta gĩtambaya ũndũ ũrĩa ũkenetie mafans mũno, aingĩ makiuga ũũ nĩguo makwenda kuona, amwe makiuga ona Karangũ acagũrire Carol Kim tondũ ndarĩ na gĩtambaya, na matongoretio nĩ Karangũ thĩinĩ wa comment section. These are some of their comments. Wasijaribu hivi. Try this mama. You look great. Sasa ujue ukijaribu hivi, kuna mtu atakuwa insecure milele daima. Shuka nywele. Mamasi unaona alichukua side chick akona mpaka na tattoo. Hapo uko smart kuliko Karo. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe nĩguo akoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ, marĩ mahiũ matarĩ marahora, na ũmenyo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagaĩ. Stay tuned for more updates.